ngoni ta ona nginya maundu ta maya ma license na ke no matuteithiririe Thengi muno macio ucio no uge wa atwarithia a nduthi kuma tauni-ini ya Nyahururu makiarĩrĩria maundu megie uhoro wa muturire kurituha na makendikithia ati thogora wa muturire ukorwo gicokio thi na njira ya magoti kuguithio nigetha ona mahote kurugamirira family ciao ona gwithukumira na ndire na maingi kuma mwena uyu kuma uku tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia nie njitagwo Peter Mwangi. Na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789#. Ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. Mamwe ma maria tukuharitheirie Inoro miaraho. Cira wa kuhagurwo gwa Gachagua kwerekerio igoti ria gucokia cira riko. Tinaiganira tondu maundu mauma meri either ahagurirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa ĩtagĩrĩire no ndũbatiĩ atĩ kuga atĩ rĩu atigwo ta tũrĩ ina dilemma. Mũingĩ matũra-inĩ kũruta mawoni ngũrani thutha wa igoti gũkindĩra kũhagũrwo gwa Gachagua. Na mũingĩ wa Nanyuki gũcokereria mĩrũrũngano ya kũregana na ceceni ya Ebola. Yafanikisha that biashara ĩno ũraruta harĩ arimũ mokaga gũgũtrain ku ensure that you grow. Ni twacokereria tugithie na ndereti itu muthenya wa umuthi kuria turaerikira makiria na guthurima budget ya mwaka wa 2026 mwaka wa 2027 ni gutiri ha ndereti itu muthenya wa umuthi na gwambiriria nawe Wambui na no nyende hiyo ukorwo ugitutariria muthenya wa kana budget ino igitaro igithie guthomo hihi ni matanya mariku winamo wita muhuri biashara na wita Mukenya. Wambui kwaria ma ndire na matanya na thirikari ino tondu already ndire na mwihoko nayo ni maremetwo ni kuruta wira. Koguo gutire matanya tondu ni thomete finance bill na no ndirona mojoria kana Wanjiku no kuhinyiririo arahinyiririo. Koguo kiria ndingihoya thirikari na andu aria mathurirwo ni macaire muingi tondu power tugaga power is temporary. Rucio no makorwo nio mahana ithui mwananchi wa kawaida kana mwonjoria munini. Koguo mahote gucaira muingi na undu ungi macoke mamenye kuria na guikara muoyo ni our right. Matige gutinda kutuhinyiriria na guturaga na depression Wambui. No ndungi njokerie ngatho Inoro muno ni gutwita guku na kurehe andu athomu ni mangeria muno to ni maria wega ni macira wega no njokio nao ndimere gwakirwo barabara ni right citu kuria ni right citu na njire thirikari ono maratinda makiuraga andu anini matige kuraga ciana citu. Undu wa muico ngirikiriria muthio na mbere na gutwitaga program ta ici niguo tuhote gukinyira andu aingi tondu thirikari ne heanagwo kukoragwo na kigina gya guthomithia andu civic education no turakora civic education media niyo iraruta wira ucio na matirakiheo mbeca ici. Koguo ni wega muno mukoragwo na tafarira ta ici mugatwita tukahota kwariria mama boga na ngeithie aikari ana Ikuru muno na ndimere guku kwa Inoro ni kwega ni ndakena muno na makorwo mari peaceful na moe kura niguo tuhote kuinukia thirikari ino njuru. Ngatho cia mwanya muno ngikari ukuriwe Kamau no nyende hiyo nawe ukorwo gitwira ni matanya mariku winamo wi muhuri biashara wi murugamiriri wa huri biashara na wi Mukenya. Thank you ndi tondu wa kamweke kau ke njuge mugikuyu igaga nduteagwo tari mugatie
tondu budget ni muthenya wa Thursday na nikio twi haha turore kana hihi uge witu na mugambo witu ni ukuiguika otoguo andu othe marakirira na marakaya ni turehoka thirikari na makirio na bunge ya senate na bunge no ege ya kibururi ni kuigua kiriro kia mwana inchi wa kawaida tondu kwaria ma uria we na indo kana uria we na mbeca arathio na mbere gutonga nake uyu wathi arathio na mbere kuhinyiririka kiugo ni wega budget iyo igithie na mbere kurekererio ni wega iconsider mundu uyu wa murimi uyu munini na tukiri na matanya hihi maundu ni megukihutha na reke twihoke hihi ni tugukiguika through tabarira teno ya Inoro na toguo mwenza ngwiga ni wega na ni ngatho nyingi muno kwi Inoro ni tondu wa gutuheaga platform ta ici na platform ta ici ona andu ni right yao gukoragwo magithomithio uhoro wa budget teno nikikuite nigetha magatuika agutaukwo tondu no magugituika akuriha magoti macio kiguo ni gucokia ngatho muno ni tondu wa kamweke kau gutuoka nigetha tukiaranirie nigetha andu mathie na mbere gutaukwo kiria ki budget niyo na guthie na mbere gugikaya nigetha turore kana tukuiguirwo tha kana ni gukuiguo nigetha andu mahuthahutherio murigo ucio na ni gucokia ngatho na ni tondu wa gukiona kamweke kau gaguka thiini wa tabarire no na makiria na Royal Media na Wambui na Mucoki ni tondu wa gutuonera kamweke gaguka kwaraniria na andu aitu na ngirikia tondu hihi no korodi gugicoka ha ringi ngigeithia andu aitura riothe ria Ndenderu ward na makiria na andu aria ngirugamagira biashara na ndimere tuthie na mbere kunyitana na kunyitanirira nigetha tutwarane thabari no na family yakwa nayo my wife na ciana ciakwa na my mom na andu othe ndikihoe Ngai akimagitire na thie na mbere guikara nao asante ni ngatho muno ucio ni John Kamau ni chairman wa onjoria kuria mwena wa Ndenderu na notuma na Wambui wa Nderi turia nake ni mwonjoria wa mitumba kuria county ni ya Naikuru tukauga ngatho cia mwanya muno ni tondu wa ona inywe gukorwo mugitikira guka thiini wa studio citu na nigetha tuteithanie gukorwo tugitaukwo makiria uhoro wigie maundu uria maragithima na mbere maikaire bururi ni makiria muno muri onjoria ni tondu ni inywe tungikiuga muhigireire mwena ucio koguo ngatho cia mwanya muno na togo mwagikihoya no tukumwita ringi na nigetha tugikorwo tugitwarithia na mbere ndereti igie maundu megie wonjoria guku bururi-ini kwa hinda riri ngutare mwena uria ungi wi Mucoki nigetha nao makorwo magitutirira Mucoki Egi mwana Wambui na ithuĩ tukirikirĩtie na ria muthia ST ngwendaga kwanjia nawe budget ya mwaka ni budget ire nene muno turathoma na haria andu tukoragia na urucina na tukuranagia atiriri ni hingo ciothe unene wa budget uturanaga na utonga wa bururi ati ucuthiririo kore taru mabũrũri ma East Africa ati bururi wa Kenya niguo korwo na budget nene muno koguo ni bururi uria niguo bururi uria muingi wakuo uri mukenu tondu maundu ni marathi wega maundu macio meri ni matwaranaga idea niguo kwagiriire tondu mukigeria guthondeka the simplest way guthondeka budget ri ni mwajagiriria na ku make assumption mukoria GDP ya bururi ni kitaru itu ni 17 trillion na tura project o bururi ugukura na ki 5.7% na revenue correction ire muganagia what percentage of the GDP riu kuma hau ukagea na kindu gitagwo resource envelope ukona mugiungania KRA igiungania 100% target ire mukugania 3.6 that is the income no ru mugacoka mugakorwo na uhoro wa the expenditure side tobuga ni kuri maundu fixed utangicenjia pension salaries debt servicing etc watekike maundu macio ri wacoka ugakorwo wina shopping list president ni erire andu akivifiri farafara cigana ona tugwikira mbeca cigana kwina andu nyuciranirwo ni wona kiria security ni raheo mbeca nyingi muno ona ndirarigwo kahihi turathie bara tondu defense kiria neretwo security modernization ruo karigwo ni security threat iri kwino ina kwa ati defense yongereirwo mbeca nyingi uguo atia education no uki understand no gacoka ukaigua
niki ma principles na andu aria angi marateta ati thukuru iraheo ciringi 85 na tuona education sector ni ongereirwo allocation na 80 billion ugacoka gwatuika kwina shortage ya alimu ukaigua universities itirihitwo na ki no mwaka budget yongererwo ungituika ni urenda ku balance the budget you attack it from the expenditure side oguo turauga kuri maundu mangithire na thina witu munene wa bururi a quick win president uria ugoka next year gugituka no kwena president mweru ri ni kuhura na corruption tondu tariu budget tondu recurrent expenditure ndiyagwo tondu mushara wa mundu no wa mundu na pension ya mundu ni ya mundu budgeted corruption ni ikoragwo in development expenditure auditor general yaugaga na uria ginya former president anauga ati na ginya a former head of public service Joseph Kinyu augire ati 30% ya budget itu ni kuywo iyagwo kana kura ungeheria besha icio ni ukuona our budget will be balanced koguo ri the way to put Kenya back on track you cannot eliminate corruption but you can manage it na the easiest way ni jugaga tondu dana korwo de CEO the easiest way ya kuhurana na ugumania ri is reading from the top, lead by example. If the president is like Caesar's wife, the messenger will also be honest. As simple as that. Na tuigera ayo mundu tari na kura o make sure no ya kura tondu no iroyo in the constituency office. Asante thegi muno ST. Bwana Hoswell, hari kaundu njiguite president agitanio nako kana akigwetanio nako ati we ndakoretwo kireka maabitha ake makorwo makiruta wira tukari horo igi maabitha turari horo igi ma CS wakora ni arari horo wa githomo no rathi gwitariri horo igi ginya ngombo horo wa nyota niwe wina kuwa gitongoria mihango yo kaundu kau kahutĩtie utongoria wake na njĩra ĩrĩkũ na nĩkĩ angĩka nĩgetha acenjie ũhoro ũcio? Kaundu kau nĩ karĩa tureta the old way of doing politics tondu irarĩ ya gũtarĩria andũ ciĩranĩro no nginya hihi mũtongoria ũkĩonanie nĩwe ũrarehera andũ indo nĩwe ũroka kũmadelivera indo na maũndũ mau magakorwo mategũthiĩ na njĩra njega tondu kĩrĩa gĩkũrehe waga kũdeliver nĩ trust deficit na rĩu thĩna ũmwe budget ici na mĩtaratara ya thirikari rĩu ĩnayo nĩ trust deficit kuma kũrĩ andũ tondu andũ nĩ merĩirwo na gutiri undu hingaga ningi kaundu kangi kararehe trust deficit thiini wa maundu ma mothe andu ni mohigite muno na ni marahota kuona nginya personal interest thiini wa policies cia thirikari riu twarora ni turona ati ni kureheririo VAT thiini wa mitaratara na mibango ria itagwo PPP public private partnership reherio vivi na twakirora to no tukionete na hau thutha twagiciria hihi he mundu ukionganitie mbeca nyingi na renda guci invest kwi miradi ya muingi nigetha agithukuma gioka orai agakiehererio VAT nigetha ahote gucokia mbeca icio atekuriha ngarama na kihoto kiria gitwagiriire koguo VAT hiagirwo kurwo kiehererio andu aria matakiri na hinya muingi no ti mundu uria ukiri na hinya wa gukorwo agika a PPP project koguo interest no turona tofauti na maundu maya mothe compounding marehaga trust deficit gatagati-inĩ ka the citizens na thirikari na nikio hingo ciothe twaigua kiundu giothe twaigua regulator ndi gutukuhiriria makiria twaigua kiria twina kio muno ni kugia na guoya tondu ni twi nginya KRA na honge ici cia thirikari ciana huthirwo nginya kunyamaria andu na gukorwo sikire press migambo ya dissenters kana andu aria mararegana nao ukaigua mundu anjia kuregana na thirikari agatumirwo KRA na gakorwo ikimwenyeria muno aru ningi twerekeire mwaka wa ithurano koguo ni turona interest itiganite thiini wa budget ino na igatuma trust yage gukorwo ho koguo uhoro ucio no agirirwo uthondekwo na njira njegega muno makiria nigetha andu matige kwaga trust na thirikari iria na matongoria. Asante thengio muno ageni aria nyuma nao mukirore wa studio ni Hoswell Kinuthia
na ST wa inana nĩ mũtaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri Hosol nake nĩ mũtaramu wa mwathanĩre kana ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ governance. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria gũthũrima maũndũ marĩa mothe marakinyũkio nĩ thirikari tondũ thirikari ĩtabanagia maũndũ maya nĩgetha tũteithĩke. Koguo nĩ tũrũmanĩre namo ti rĩrĩa twaugaga ĩhĩ niĩ ndikoragwo na ũhoro na ũteti. Ũteti ũcio nĩguo ũtũmaga cukuru ĩyo yanyu ĩkorwo ĩkĩreherwo kana ĩkĩgaĩrwo mbeca, thibitarĩ ĩyo yanyu ĩkorwo ĩrĩ na ndawa, barabara ĩyo mũkoretwo mũgĩteta igũrũ rĩayo ĩkĩrwo rami kana ĩkĩrwo maramu na mũtũrĩre waku ũkorwo ũgĩcenjia. Tũrĩkĩrie hau nginya mũthenya ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, nĩona Ikua wa Mboci enyongete ta karani nĩgetha tũrehere mohoro ma Inooro mĩaraho ya na mahinda mega. Mũchoki ũguo agĩkorwo akiuga Ikua nĩ agĩkinya nĩgetha akorwo agĩtũrehera mohoro ma Inooro mĩaraho. Reke ithuĩ na Mũchoki tũkarĩkĩrĩrie gũthoma watho ũyũ wa kĩgĩna nĩgetha tũgakĩmenya marĩa mangĩ tũgakĩmũrehera kiumia gĩũkĩte. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngakwendithĩria kiumia kĩega wĩ wa bata. Your Fanikisha journey with Equity today. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa ha Excellency Governor Susan Kihika nĩ ongereire ihinda rĩa wĩva ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrĩa ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩu eherera fine na caveat, gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũũrenjeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Ukathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. To gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Mwaka ũyũ kinyũki ikinya rĩa kwĩgwatĩra kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na tĩri. Mũthenya wa gatano tarĩki 12 mwaka ũyũ kwambĩrĩria 1:30 cia rũcinĩ, nyitanĩra na arũgamĩrĩria Top Care Lands Kenya, Mr. Peter Mũbũri Gĩcũkĩ, Mr. James Macharia Gĩchane, Mr. Amos Karuri Mũbũri magũkinyũkithia ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa ũngĩrũmĩrĩra nĩguo kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Rĩu ngwĩciragia atĩ ndũnaruga keki. Niĩ ndinaruga keki. Rĩu ĩno ĩkĩrugĩtwo nũ? Role itu ya bengi ti atĩ tũrenda tu ũkorwo na survival mode. Tukoragwo na mentorship programs ya Fanikisha that biashara ĩno ũraruta harĩ arimũ mokaga gũgũtrain ku ensure that you grow.
rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo mugondo uyu nunajiteta uyu no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyũire mwaki haya wa mabebei kana nĩ wa